Kũrĩka kwa ndĩri ya Mang'u Progressive nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra ũrĩmi wa iria mwena ũyũ, kuona ndĩri ĩno nĩ ĩgĩte na wariĩ ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa arĩmi maratũire makomborete mburoti-inĩ cia mĩtero. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ndĩri ĩno Bernard Wawerũ, o mũthenya nĩ maramũkĩra makĩria ma rita 29,000 cia iria rĩrĩa mararogota kuma kona ciothe cia Gatũndũ ya rũgongo, ikinya rĩrĩ rĩkĩmahotithia gũcindana na iganda nene iria ikoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno kwa ihinda iraya. Government nĩ mokire na magĩtũteithia na mũgũnda kana magĩtũhe mũgũnda haha rĩu tũrĩ, warĩ mũgũnda wa Cattle Dip, tũkĩgarũrĩrwo tũgĩcoka tũkĩmobilize arĩmi aitũ, na nĩ ũndũ wa kuona wĩra mwega tũrutĩte magĩtĩkĩra twoke mwaka ũyũ mũrona haha. Tũracokia ngatho gwĩ thirikari nĩ gũtũrehere ndĩri gũkũ Gatũndũ North, na nĩ ĩteithĩtie mũno arĩmi a iria gũkũ gwitũ, sana ithuĩ tũrayũkĩrĩria na kũrĩma iria tondũ rĩu ona tũtirakĩnoga. Augĩte ndĩri ĩno njerũ yakirwo thutha wa arĩmi mwena ũyũ gũtarĩria mĩtangĩko yao ũrĩmi-inĩ, aingĩ magĩtiganĩria thũgũrĩ ĩno kumana na marĩhi moru hamwe na mathĩna mangĩ. Bei ya iria bei ya 43 nĩwona rĩu arĩmi nĩ matiga gũtwarĩra brokers iria na matuĩka a gũka gũgũ. Tene twathumbũkaga nĩ iria kũrĩa tũgũtwara, rĩu tũtithumbũkaga. Kũringana na arĩmi a iria mwena ũyũ, waki wa ndĩri ĩno nĩ ũtheri muoneku thutha wa nduma ya ihinda iraya, aingĩ rĩu makĩranĩra kũhũndũka na mũciĩ na kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Andũ a itũra rĩrĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno tondũ mawĩra matikorwo me raithi kuoneka, no kuma rĩrĩa ndĩri yokire gũkũ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũno tondũ anake kana andũ moka mandĩkwo wĩra matuĩka a gũteithia family ciao. Ndĩrenda kwĩra andũ arĩa matarĩithĩtie ng'ombe marĩithie tondũ maendeleo nĩ mokĩte gũkũ gwitũ mĩtero. Twana tũra Gatũndũ North gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ, na harĩa tũkinyĩtie arĩmi, in fact we are paying the best. Maugĩte tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩhete mbeũ njĩthĩ makĩria ma 20 mawĩra mao mũthenya nĩ ĩkũmatongia, ĩndĩ makahoya thirikari nene na cia matũra kũmathondekera barabara iria macakaĩte nĩ thũku na ciaya gũcokia ũrĩmi wao na thutha. Rĩngĩ andũ arĩa matwaraga iria na nduthi, maita maingĩ iria nĩ ĩrathiĩ rĩgĩitekagĩra barabara, na ngari iria ona iratwara nĩ ũndũ wa marima igathũka, koguo no twende barabara ĩyo ĩthondekwo. Waki wa ndĩri ĩno ũkinyanĩire ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Kiambu na arĩmi, tabarĩra ĩrĩa oho ĩhete itũra rĩa mĩtero ũthiũ mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.